Mituki ya maafitha borithi niyo yahonokirie maafitha kamiti ya ithurano IEBC mwena wa Awasi kaunti ya Kisumu kuma kuri gikundi kia Nyanake iria ciuma na maruru maingi na iria hithukiire kuria mathomo ma arugamiriri githurano meguthiaga na mbere. Maafitha acio kuma icigo cia ubunge cia Muhoroni na Kisumu Central makorirwo hindi mambiriria kigomano kiu riria Nyanake icio mahithukiire ikiuga kigomano kiu kirathie na mbere mugaru na watho. The returning officers were in touch with my office as early as 8:30, so where we felt there was need to postpone the training, we did it immediately, starting with Bondo. Yeah, by 9 o'clock we had postponed already Bondo constituency because we could not go on. But so far no casualty has been reported. Kuringana na murugamiriri wa githurano kaunti-ini ya Kisumu John Gutahi, kigomano kio muthi gikurongoreirie guthomithia arugamiriri 399 hamwe na anini ao. Mihang'o ino nicokire yathamirio gicigo-ini kia ubunge kia Awasi. Kaunti-ini ya Siaya icigo cia ubunge cia Gem, Bondo, Gunya na Rarienda nicio ihutirio makiria ni githagathago giki kuria murugamiriri wa githurano kaunti-ini ino Ruth Kuludwa komithirie giko giki. All the MPs had confirmed to us that they don't mind us training so long as they don't see us in the polling stations on 26th, which we thought would cross the bridge when we gather, because my expectation was that we finish the training, then again we speak to them about the 26th. But look, they have not even allowed the training to take off, so we don't know what will happen now on 26th. Kaunti-ini ya Migori na kuoruga na rumota ruru kuria Nyanake hithukiire mukawa umwe kuria mathomo maya megutabanagĩrio na kuruturura maafitha IEBC. Nyanake ici ikiuga gutire mehaririria meguthie na mbere ma githurano gia tariki 26 nginyagia riria mendekithia ma mutongoria wa wana Raila Odinga makahingio. Sisi kama wana youth wa Siaya tunasema training yoyote ambayo itaendelea hapa Siaya County hakuna. Tarehe 26 hakuna uchaguzi yataendelea hapa Siaya. Erekera ici ciokete thikoni ni thutha wa amwe arugamiriri githurano makiria kaunti-ini iria ciĩrĩkanaga kunyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro kwĩrĩkana na marenda gũtiga wĩra magĩtigĩra ũgitĩri wao. Kũrũmĩrĩra ciĩko ici cia mũthenya wa ũmũthĩ, rũhonge rwa borithi nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia ma guthararia mehaririria ma gĩthurano, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũgitĩri wa maabitha a kamĩtĩ ya IEBC. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.